Barabara ĩno ĩretanĩtio na mũmbunge wa Chuka Igamba Ng'ombe Mũthomi Njũkĩ, nayo ĩno ĩgetanio na seneta wa Tharaka Nithi Kithure Kindiki. No rĩu marĩtwa macio nĩ matharĩtio. Ndereti ĩgiĩ gwĩtanio kwa barabara imwe iria irĩ mũciĩ-inĩ wa Chuka na ateti nĩ ĩkoretwo ĩhiũhĩtie ciande, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mamwe ma marĩtwa macio kweherio Ũndũ ũrĩa ũrakarĩtie arĩa maretanĩtio nacio. Wale wenye kupewa majina wanaanza kuchochea. Kimila ya Kimeru ni kwamba mtu huzaliwa na ukizaliwa unaitwa jina na yule mtu amekuzaa. Unaweza itwa jina na mtu ambaye amekuzaa mbali. Hakuna siku unaenda unauliza mtu, wewe nataka kukuzaa nikuite jina gani? Atongoria aya nĩ mathiĩte na mbere na kuga atĩ marahetwo gĩtĩo kĩu kĩa barabara icio gwĩtanio nao kumana na merutanĩria mao harĩ gũtigĩrĩra barabara icio nĩ ciathondekwo na atĩ arĩa maratharirie marĩtwa macio nĩ ũiru maramaiguĩra. Kwa hivyo ningemsihi huyo mtu kama alikuwa akiona ni kiongozi wa hapa na anja tanzo aende Kathwana atengeneze barabara awekwe hapo, aende Kambandi afanye hivyo, awekwe jina lake hapo. Barabara icio ciathondekirwo nĩ rũhonge rwa kura na rũgĩciĩtania na atongoria a kaunti ĩyo. Ũndũ ũcio nĩ wonekanire kwaga kwamũkĩrwo wega nĩ thirikari ya kaunti makiuga atĩ matiorĩtio mawoni mao. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Monica Kagoni.